Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Ngatho cia mwanya mwiroreri tugacokereria mitambo-ini gicunje gia gatatu haria ngukwirite ati ni tugukorwo twina mugeni wakwa ni akinyite guku gwa Gikuyu TV na haha na oimite thabari ya kuraihu na ni gutira kuraihu niku ni tondu tuigua kuraihu tugeciria ati hi kuraihu ni Naikuru kana tugeciria kuraihu ni Nyahururu ni gutira kuria akoragwo tondu eguko etagwo Maina Dommy na no Turaraga nake umuthi tukuigwe karugano gake na tugithie na mbere tukinikagiriria mwaka ri ndekwaga okiugo egutuhe kia mwihoko ni tondu gwiraga tabarira eno ni yagukuhe mwihoko na kirigiriro na igatigirira no wamenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi nie ngeto Makumbi Pilot tabarira ni yagukengakenga ndujitikirie ri unyite mugeni wakwa nigetha tumenyane nake na thutha ucio ri tukimenya niki aturehera guku gwa Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu. Maina Dommy. Yes. Kwirate gutire na urubona Makumbi. Ndaigua nginya rito ru ndiraririkana ria kuria uikaraga kana kuria urutagira wira taturirikanie aiga gwetagwo atia kuria urutagira wira gwetagwo Amuma ni bururi uri ungi wa muhaka wa Somali na Kenya. Kuu nikuo tugitagira bururi na nitukenagira wira ucio tondu tugaga ni call koguo kuu nikuo rutagira wira no nginya kona ritana no nginya yani kuraraga we maitho 24 hours tiundu wa kawaida na nikio tugaga no ngai tondu tiundu wa kawaida niguo nie ndakena muno ni tondu wa gukinya guku thank you ni tondu ndigwiciria ndikoretwo na andu aingi maimite miena iyo na koguo we mugeni wa mwanya koguo na tukirikiriria mwaka witu ri tukurikiriria na njira njega tondu ni njui hari kiugo gia mwihoko ukuhe andu aya maratwirorera no nginya ndimahe kiugo kia mwihoko mamenye ni kuri ngai mamenye kwi ngai uturaga na ngai uria waturaga uruagirira Israeli no aruagirira nginya ruriri rwake nginyagia umuthi amen Reke nguhe kanya gaka urore kamera yaku ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV haria hothe ari nigukugeithia mwiroreri wa Gikuyu TV hamretwa makwa jitagwo Maina Dommy ni mwanake munini no ni mwanake wetigirite ngai koguo nigukugeithio haria uri ngwire wi karibu muno thiini wa show ino ya Gukengakenga na Makumbi Pilot na Maina Dommy ngwire no tugutirithania wega na haria uri ri twirorere thank you muno mundu gwitwo Maina Dommy tamba twambiririe kihumo giaku woimire ku kana uciarirwo ku Maina Dommy aciarirwo itura rimwe rigwitwo ria Kamuingi o gatura kanini karia getagwo Kimageri kuu ni mwena wa Rodiani county ya Kirisho kuu ni kwa aciarirwo ari mwana wa kana wa muthuri ogwitwo Maina na Jane wa Irimu niguo ari thiini wa ciana ithathatu wa kambere gagetwo Ibrahim Migwi gakeri Joseph Mukundi gagatatu getagwo Maina Sana onake akoragwo ari muini no ni muini wa muthungutho gacokererwo ni Maina Dommy gagatatu getagwo Mary Jerry gakahika kuri Eldoret na kamwisho kahinga ndagetagwo Stephen Kimani niki kwina Maina igiri ni tondu Maina ni baba witu koguo twitaga Maina Dommy uria nake akeita Maina Sana ni mwaciarerwo Rodiani no ko mwakurira Maina Dommy ni akurira Rodiani athomera Rodiani cukuru wa muthingi witagwo Kamuingi Primary kuma hau ni acokire agithie cukuru wa secondary witagwo Cheres Secondary kuu nikuo Maina Dommy athoma nginya kirathi gia form 4 Maina Dommy uma hau thutha wa kuhaso aingira cukuru wa college witagwo Tips Thika Institute of Business Studies hau niho Maina Dommy athomera kothi ya umemerekia o thutha wa kuhaso kidogo Maina Dommy niwe ucio akiingira thirikari-ini na njia kurutira thirikari wira gwathie atia wira uria wathie guthomera tiguo wacoka waruta ngwihoka tugaga mundu ngai ngai ni kwendithiria endithagiria mundu no gutire mundu umenyaga uria gugakorwo kuhana ni mwene ngikura ndendaga gutwika mumemerekia muno no kiuga ona kuingira thiini wa kugitira bururi ri gutikugiria nie nduike mumemerekia tondu na maundu maria njikaga no kanjikaga ma umemerekia ona ria ndire o wira-ini ndu nginya
nginya kuina guku na kwaria kuga marebeta no memerekia koguo ni ndangeinire muno na nikio ndakionire tondu iyo ni opportunity yakiumire mbereri na ni ndendete muno nginya uhoro wa kugitira bururi ngikiuga tondu ucio niguo woneka ri reke ngiurute no gikorwo ni wira nyendete makiria ndakuria kiuria kiu ni tondu wa riri kwina andu methikirite ona maraiga ati mwako urathirire uguo na ndurari mwega tondu mundu ucio ri arethaga o wira uria athomeire no etirwo kawira kangi akaiga nie ndiekite kothi iyo kau ndiguka koguo ni wega tumere ati ndugacagure wira tondu tiguo athomeire Makumbi mundu ndagirirwo gucagura wira tondu ngicagura wira ri kwiragwo mundu onaga wira uri o wira-ini wira ucio ndathomeire wa umemerekia ri no ndi uhuthagira nginya umuthi tondu ona ndathoma wira ucio wa umemerekia no ndathiaga kuhura ngari baru niguo nyone tubesha tunini niguo ndikahingirwo nyumba o haria ndirio muthomu ni ndathiaga high school gwika wira wa music guthi high school gwika guidance and counseling kuhe ciana counseling niguo cikare na mitugo miega no ni ati ni ndamenyaga ndi muthomu tondu ucio tiguo wira ndathomeire ri ngiugire ndikuruta ri ndona ni nguhuta na ndiguteithia ruriri koguo mundu ni atige guthutukania wira ukwenda kurutwo tondu wira wimo na tondu tabariro ni yakuhe mundu mwihoko na kirigiriro ri no twende tukuigua utanakinya kuina ri tondu gitumi gia gukorwo wi haha ni tondu wi muini na wi muini wa nyimbo cia kugoca mwathani no twende kuigua atiriri hihi ni hinda ririku wana ungiuga atiriri Maina Dommy hinda riu ni riana kori riritu muno thiini wa muturire ingiwe hinda riria riana korwo riritu thiini wa muturire ri ngwihoka ni mahinda maingi na ti hinda turimwe ni mahinda maingi kuringana na uria twarerirwo tutiarerirwo wega aciari no mari na thina koguo nginya gia kuria he hindi twararagira na ndaririkana hindi ya 207 riria kwagire na bara na ngahiha hindi yo ni twarire thina muingi muno ni twarire thina muingi muno o uria ono muthio itendaga kuririkana niguo ni watumire nginya jigue taige te mwihoko kuthira ndawa jigue ngeigua maundu moru matangikire ngoro yakwa no ni ngenaga ati finally muturire no wagirire finally muturire no thutha wa kurarira thutha wa kuingatagwo cukuru thutha wa kumenagwo na gukonwo Nazareth gutire kindu kingiuma no mwisho Jesu ni aciarirwo kuo mundu ni anogaga ni rwimbo winite mundu ni anogaga niki giatumite ukinye handu wine rwimbo ru rwa mundu ni anogaga ri ni kuona ni kurikia ndarikirie kumenya atiriri mundu ona we ni wendaga andu muno no kerutira makiria no he situation we mwenyewe ungikinya no ndungihota gwiteithia no Ngai we mwene aguteithirie niguo tondu ona riria thigari ciri bara-ini riria mundu ekurwa he handu hakinyaga gutire mundu ungi ungiguteithia no Ngai ati onago ungikorwo we ni we uhuritwo rithathi muira ngukinyirite ati ni ona ni mwene ndi kuhatarisha maica muira ngukinyirite ati we utangihoka Ngai ni none muguka gwika atia ukugitira kana guguteithia koguo ngiona no wende andu muno no gukinyirira handu nao makurege no Ngai ndangikurega ungimwihoka ungimwihoka Ngai ona utigane na andu no ari kuhiara tangie riu ndenda tuikirie na tondu ni kwenda tuikirie ri ni tukwenda tuikirie na rwimbo ruu koguo no ngwihoe utuhuthirie o hanini tu o kifungo kinini kana kifungo gicigo kinini tu nigetha tuikirie na ruu thank you Ayufu aruma muthenya uria ciarirwo menya no muthenya ucio nyitirwo ni ruo na kiuria wagirirwo ni kumumiriria ni mukawe na mwirire arume Ngai akwe hatiri undu ndigutwira mutumia ucio nianogetio muno ni ndwari ya Ayufu mundu ni akinyaga handu angiakanoga mundu ona ni anogagio ni murigo wake oi atiragira Ngai thithi augite murume ni uria mwihoki mundu tuma ndugu nake wone ndugaconoka mundu ni wakunoga Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu toro mundu ni anogaga na ni makuna ona we no korwo mwaka wothe wa 2019
no korwo hihi he mundu wikarite gwake nginya ukona riu ni arakuingata onoko ndarakwira ni arakuingata na toria muthweri aigaga akufukuzaye hakwambi toka ni tondu he maundu aragwika arakuonithia ati ndarenda kurugia mwaka nawe koguo mundu ni anogaga no ngai wiki utanogaga o toria nginya mutumia wa Ayubu anogete akaigwa akera Ayubu we ruma ngai nigetha ukue wehere tondu no guguthenia araguthenia niguo tero ni mundu gwitwo Maina Dommy na haha riu nigetha tutaririe nyimbo icio ri ambiririe koina ri na ambiririe koina nikigiokire mbere ni wira wa gutungatira bururi kana ni woini Maina tondu haha ri tutwire atiriri woini wokeire ha tondu taigua watwira no athomirio memerekia ugicoka warikia ugicoka githie gutungatira bururi woini wokira reke njuge woini ri woini ndari naguo ta kiheo tondu ni ngai uheanaga kiheo na ngikura ni ndari no ndu ucio thiini wakwa koguo ndiraririkana ndi kirathi kia mbere class 1 ni ndari mundu wa kuga mashairi muno poems mashairi ni ndari mundu wa kuga maundu macio muno na kuina nyimbo cia unduire muno no ni ndakinya kirathi gia kanari hau niho ndatungire rwimbo rwakwa rwa mbere kirathi gia kana ucio ni mwaka wa 2000 niguo ngitunga rwimbo rwakwa rwa mbere ndatunga rwimbo rwakwa rwa mbere na ngiroina na ngithie ngiroina haria faredi muno riria Friday ni kwagiaga na marathi maraina na ngatwikaga mundu uraina muno na hau niho mamenyire nie ndi mundu uraina koguo woini ndawanjitie mbere na to woini ungitwa kurora woini wina maundu maingi muno ndoka ndakora ngeina goguo nginyeria ndathi high school ri ndina maundu maingi muno njikaga apart from kuina ku ngaina ngandika. By the way, Makumbi ni ndi muthweri mwega muno wandikite mabuku ma thweri akandika marifeta ma Gikuyu agacoka akaina aka direct festival gutwika judge adjudicate thiini wa festival koguo undu ucio wothe wari wa woini tondu na rwimbo rukiino haria ona korwo ni rwa Kinjaru kuringana ruraino na nie ndiwe no nigukwira marauga atia tondu ucio ni undu wari thiini wakwa no ti guthomera niguo koguo woini wanjirie mbere thiini woini wanjirie tene thiini wakwa no na rwimbo ruria ndainire ndi class 4 thiini wa CD yakwa ya mbere ni ndarwikirire tondu rwaragia uhoro wa thina ngenda kwira mundu ndukamake ni undu wa thina uri uragerera niguo ruo rutiguanagirwo no wetereire ngai imwe no twende kumenya atiriri riu kurekodi wa rekodi mwaka uriku kurekodi da rekodi mwaka wa last year, that is 2018 niguo da record tondu ndiare na mahinya maundu maria mathiungukiirie ri mari maingi gukira guthie ku record rwimbo na Nairobi ni kundu ndetigirite muno tondu na ndio kana ni ngakinya koguo kiroto kiria ndajitie mwaka wa 98 gioka kuma 2018 koguo kona ni miaka gibau niyo yathire nigetha kiroto giaku gikinya kiume koguo he mundu uranjirie kuina last year akaigwa no waine akona tetereire muno ni ikara miaka gibau ona ndakikara nginya gukira nja no ikara na atiriri riu no amenya no amenya studio in Nairobi no amenya ni uguka Nairobi na ni uguka kuina hihi ni kinya ririku kuoya kana no guguteithia nigetha umenye ukuina atia na wine rwimbo rwega na uthie studio njega na wage kuhingicwo. By the way, actually de wira kuria kugwetagwo amumari mwena uria wa kuria mihaka ya Shumariri hau niho ndetirie ndethire namba ya mundu gwitwo Isaya Ndungu. Isaya Ndungu wini wake ri ni njiguaga ukinjaka njiguaga ukinjaka na Isaya Ndungu ndi wira-ini ri ndetha namba yake ri niguo ndamuhurire thimu ngimwira Isaya ni njiguaga no nyine na wini wi thiini wakwa na to kuigua no nyine ndina nyimbo na ndacithikiriria ni njiguaga ni njega ngira Isaya wini uyu ndinaguo ri ngwihoka ngona ndawanjitie mbere yaku ngira mbere yakwa koguo ri ndukinyonie gacira akinjira baba witu wiku ngimwira kuria ngiri akinjira we woka Nairobi njaria koguo ni riria ndonire ka off ni ndagikire nginya Nairobi ngikira Isaya ni ngoka ndakinya niguo ndakimwira Isaya ndi mwena uyu wa Nairobi
Isaiah agĩũka akĩnjoya akĩnjĩra nyĩmbo nĩ wandĩkĩte inyenya ndĩkĩte nĩ wĩbundithĩtie wega nĩ ndĩbundithĩtie akĩnjĩra andũ nĩ mathiaga studio makauga mbuĩ makaremwo makauga niĩ anga nyambaga kũnyua iria ngamba kũnyua maĩ we hana atĩ ngĩmwĩra niĩ rwĩmbo ndĩna ruo tũgĩgĩthiĩ studio no wakĩndwarire studio na nĩ mũthuri ũtendire kũmenya atĩrĩrĩ kana ndĩna mbia ona ndoĩ ũrĩa njĩkaga akĩndwara ngĩgũtha nyĩmbo na ngĩcoka ngĩinũka ona ndananjũria mbia akĩnjũria we hana atĩa ngĩmwĩra niĩ tũbeca tũrĩa ndĩna tuo rĩ no tũnini akĩnjĩra nĩ tũkwaria ndathiĩ nĩguo ndagĩcokire ngĩũka akĩnjĩra tũthiĩ tũkoe video hau niho akĩnjĩrire tũbeca tũrĩa ũkiuma natuo rĩ rehe nĩguo tũkĩrehe mũndũ ngĩmwĩra kũrĩhagwo atĩa agĩkĩnjĩra ũrĩa kũrĩhagwo nĩguo ngĩmwĩra okay gĩke mbia ici gĩcoka tũgĩgĩthiĩ tukĩoya video na niho ndagĩcokire ngĩmwĩra ndutaga wĩra ũyũ rĩrĩa ndagĩcutagia nyĩmbo na uniform nake akĩmaka mũno ũguo thabarĩ yakwa yanjĩrĩria hau na nĩ mũthuri mwega nĩanjerekeirie wega na akĩnyonithania na andũ aingĩ mũno yani nĩ mũndũ wendaga nduĩke mũini na ngĩe na gacĩra kega koguo ndiahĩngĩcirwo mararaga nja tũkome mararaga nja tũkome nĩ rwĩmbo mararaga nja tũkome nĩ rwĩmbo ndainire na ngĩinithio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Isaya tondũ mararaga nja tũkome nĩ rĩrĩ nĩ ndendire ũrĩa matu ũrĩa tarĩ we Makumbi wĩ common mwananchi ũrĩa ithuĩ mũtuonaga no nĩ atĩ nĩ kwĩrutĩra kũnene mũtingĩmenya ruo rũrĩa tũgeragĩra nĩguo koguo ithuĩ tũraraga nja arĩa angĩ makome koguo kiroko gĩa kinya rĩ rĩrĩa mũrahokerio nĩ rinyito nĩ njega rĩ nĩ ndũ wĩngomaga kũ rĩrĩa we ũrathiĩ na njĩra rĩ niĩ rĩrĩa ngũthiĩ na njĩra ĩyo rĩ no nginye bomu na nĩ ripũkĩre koguo nĩ ndũ ndĩrendaga kuonia andũ atĩ ona ithuĩ nĩ kwĩrutĩra twĩrutagĩra tondũ ona wĩra ũcio nĩ no ndĩũtiranie na njũke na nĩ ndingĩrarĩra no nĩ ũiguaga wĩna call ta rĩu ndĩraigua na ndĩrenda gũcoka wĩra tondũ ndĩrona he handũ hangĩthiĩ hahĩtane na nĩ rĩo kuona tũmũndũ tũtũ rĩrĩa tũgũka Kenya thũ rĩrĩa kũingĩra Kenya rĩ we nĩ wonaga hathara ĩrĩa matigaga koguo ithuĩ tũraraga nja arĩa angĩ makome mone thayũ holiday ciothe thigari ciĩ wĩra tondũ irerirwo nĩguo kũgĩa thayũ nĩguo andũ meke atĩa nĩguo andũ makene koguo nĩ andũ mararaga nja tũkome arabu rwĩmbo rũrarĩrĩria atĩrĩrĩ challenge iria tũgeragĩra Makumbi thaa ici ndĩ mwanake ndakinya kũgĩa mũirĩtu rĩ mũirĩtu ngũhikia rĩ ndĩmũtige mũciĩ njoke wĩra kana karĩa gũciara challenge iria tuonaga rĩ ũthiaga kana kau rĩ kanjagia kũria mami wao atĩrĩrĩ ndandie kũ ndakinya kana kau rĩ gekũndora kũiguaga njĩra ũyũ nĩ anko tondũ kana kau gatinjũĩ tũtikaranĩtie nako rĩu kaigua gĩtingia ngoro tondũ na ciana ici rĩ cirĩgĩ kũmenya rĩ tondũ we ever busy kũgitĩra bũrũri na ũkona rĩngĩ kũgitĩra bũrũri rĩ he mũndũ nake we busy ekwenda kũgitĩra gwaku nona he busy ũkĩgitĩra bũrũri rĩu nĩ rĩu ngwenda tũikĩrio naruo korwo watũhutĩria o hanini no tũkene ona ngũhutia gapati karĩa sensitive pati ya Isaya ugaga no nyende kumenya ũrĩa mũikaraga na family cianyu mũrĩ kũnene mũtumia na ciana na ciari aku mategũkuona mweri no ngĩigũrũ aciari tu matuire na kĩmako akaitu matingĩrĩa cikinye nda ciana itangĩbundithia igwĩte dadi no ũkore cigwĩte mũgeni andũ aya mararaga nja tũkome tũmahoere na tũmatiage nĩ mbeca cigana mũndũ angĩrĩhwo cigane gũkwĩra bũrũri wake nĩ mbeca cigana mũndũ angĩrĩhwo atũrĩa ng'ethanagĩra no gwati Gikuyu TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ mwanya mwiroreri nĩ twacokereria niĩ na mũgeni wakwa mũndũ ũgwĩtwo Maina Dommy na rĩu nĩ kũinĩkĩrĩria nĩgetha tweherere mũndũ ũgwĩtwo DJ Afro nake aingĩre mĩtambo-inĩ no tũtanainĩkĩrĩria na kana tũtanehera rĩ Maina Dommy ndagĩaga o kiugo angĩtwĩra Maina Dommy nĩ njũĩ wĩna maũndũ maingĩ mũno ũngĩtwĩra tondũ ndaigua ona iheo wĩ wa nyingĩ tokoina tu nĩ ndaigua watara maũndũ we nginya ndaigua maũndũ mau ta maingĩ hagũkĩra mĩaka yaku wĩna iheo nyingĩ na makĩria gĩkĩ gĩa kũgitĩra bũrũri nĩkĩo kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno ndona tondũ nĩma no uge atĩrĩrĩ
ndakuiganania na mundu ungi muini ungi twendete witagwo Samido nake ni atungataga o wira uyu wanyu na no araina riu rimwe tucemanagia nake kamuria ukomaga ri mundu tondu tubona araraga rwimbo-ini na rucio tukamwona na uniform koguo ni kwihotha kuna to kwirutira ni kwihotha ni muturire waku uhothaga ni uhothaga tondu na riria ungikorwo uri bara-ini ri ni to kwihotha na bara yo ngiuka thi to wihithe kana ure no ni kwihotha uthiite mbere o kugitira bururi niguo tamba unjire atiriri tutanarikiriria hihi we riria utainite ri nucio wako gucagiriria nucio waigaga atiriri nucio weroragira kana ugathikiriria nyimbo ciake ukaiga nie iki inatangania no ngene muno nguhoka ngikura mundu uria wanguciriirie wini-ini ri ni Muigai wa Njoroge miaka ya before Muigai wa Njoroge ni mundu ndaiguaga akiina mbogo agacoka akaina guthathaia agacoka akaina kugoca wini ucio wake ni wangenagia na kuria gwitu turi ruguru ri Gikuyu ni gikoragwo kiri hinya tondu no gitwa kurora Gikuyu kiria kiaragio ruguru ri kio kiaragio ta miena ire ya Murang'a tondu ni makorona Gikuyu kirumu ni ndaiguaga akiaria undu mwega ngaigua undu ucio ni waingira thiini wakwa no ndu wa mitugo miega ngaigua ni waingira thiini wakwa koguo ni ndendete nyimbo cia Muigai wa Njoroge muno na no ndiciendete nginya umuthi na ni ndathiaga kuraya muno tondu nginya ndingihotire ku access karedio gagwikira cassette ni ndathiaga kwi muiritu wetagwo Jerry ahikite na hau haitu etagwo Grace Jerry ahika ni ndonire opportunity tondu ari rika riakwa ndonire opportunity kuria ahikire ri ni kwari na karedio na ni aguragirwo muno cassette ni ndathiaga ku ngekira cassette na ndiathikagiriria rwimbo thabari icio ruothe rukaingira acoka ngarwandika wega niguo ndirukira mwega na ni ngathie kururumia cukuru ngarurumia ni roma rweru riu nini koguo ni ndendete wini wa Muigai wa Njoroge muno na tukirikiriria ri nyimbo ici uratuinira njega uu ri mundu wa gucienda angiciona ku nyimbo ciakwa ni ndicikirite YouTube wathie wandike Maina Dommy songs Domine DOMMY ni ukuona nyimbo cia Maina Dommy na ni nyimbo irathimite andu aingi muno ni nyimbo ukwenda tondu na ni mwene ni ndiciendete nyimbo icio ni cinginyite handu iterigiriire no nginye ititumite tukionana na Makumbi tutangiamenyanire koguo nyimbo icio ciku mundu ni athie na ngire YouTube one Maina Dommy subscribe thiini wa channel yake na he rwimbo rweru ndirainire rwimbo rwa guthathaia rwitagwo tiganewe koguo ona by rucio andu makiria mweri imwe rucio kanoke ngwihoka rwimbo ru ni rugukorwo rwikuna ri rukumarathima na riu tukirora twerekeire kurugia mwaka na andu ni mebangite muno kuri andu magathie rucio makarugiria mwaka andu maundu matiganite na kuri angi mebangite kurugiria kanitha-ini ta Bishop twendete witagwo Jeremia wa Weru ucio ni aratwita kesha kuria Dadora Church of the Lord tukarugiria mwaka ku ni ndumiriri iriku we ungira bururi ihinda ta riri twerekeire kurugia mwaka tondu kuri angi marenda mabangite tukurugia mwaka nigetha makene mone mwaka ni waruga no kuri nangi maraiga mwaka ukiruga ri he mundu tugucaithia handu ni ndumiriri iriku ungirekereria ni ngienda kwira andu ona mukirugia mwaka andu ni magirirwo memenyerere muno niguo tondu tukuga atia tukuga kuruga mwaka ri iyo yari kalenda iria twareheirwo no mundu ni ari mwaka wake wa guciarwo o uria rugaga na korwo ndwikaga maundu utangihota riria uraruga mwaka ri ona uyu riria tukurugia ri thini na kalenda ri nguhoka wagirirwo wimenyerere no menye January ni roka na February ni roka koguo wagirirwo kumenya uhoro wa mahinda ndwagirirwo gukuhingisha na korwo ni gukena wikirire limit niguo ndugakene makiria ukerira rucio koguo riria tukurugia mwaka turugie wega na tumenye ni Ngai utuhete maisha maiguru na maisha mega na Ngai uyu ri ti Ngai waturehire niguo tuthine ni Ngai waturehire niguo tugie na kindu gitu tutigathine twihumbe wega turie wega na tuthomithie na tutiguthina thank you muno na nie ndona urari ukenete muno ngarigwa atiriri wikuria wira-ini naguo rutaga ukenete kana wigukinya kuria gwithure ngi riu
yako reke kwire Makumbi kuria nie njikaraga githaka njikaraga githaka gutikoragwo na andu kuria muno tondu ni kugitira mihaka iyo niguo thunde kaingire na kindu gia kumakania Makumbi ni ati nie ni ndutaga wira wakwa ndirutire na to make the matter worse kire ngiuga thiini wa borithi ciothe irutaga wira kana military ni ndire ndaria kindu kia mundu sijawahi kula hongo na ndirigirire kuria ndirigirire kuria kindu kia mundu tondu ndi mundu wendete wira wakwa thigari riria Johana abatithanagia riria Johana ni moririe Johana mubatithania atiriri ehi Jesu ati ithuĩ na ithuĩ niguo tukona uthamaki wa matu-ini kero mutikana ekukaria kindu kia mundu na mutikanetie mundu mbeca na hinya arafu Isaya ni twiriire andu acio aria metagia mundu kindu na hinya meraga ona mwathie bara-ini kuu nikuo mugeka atia mukoragirwo koguo nie ndire tayari kuragwo na ndiramenya ndingikua to ndiramenya gutire kindu kia mundu ndanaria koguo ngoragwo ndi tayari kugitira bururi thengio wono tigane mathaa na mahinda nitungiaragia no ri no nginya tukieherere DJ Afro akora kingira mitambo-ini riu tukirikiriria we hihi mundu weigua biu no ende kwaraniria nawe agika atia hihi ni hangi gukora okay mundu wothe ukienda kwaraniria nani na no aranirie nani akienda ringi no thie ngaririe andu anini no thie cukuru ngarute mihathara ya kwaje he kindu twitaga tanzu ya ushairi no ende thie ku no ende njuke kanitha nga perform no ende njuke ga MC no ende njuke ngarutane marefeta no ende njuke nga adjudicate mundu uri ungienda maundu ta macio no anyite na namba yakwa ya thimu ni ngumiheana ndakuhe namba ya thimu nduga flash tiga ona nduga korwo tari na agenda hurira thimu wina agenda tuteithanie koguo ni 0728 74 24 26 ni ngumicokera 0728 74 2426 wajita Maina Dommy nigukinya itegucererwo na ndakorwo wira-ini ri ndi ugibanga menyo ria tungiona thank you muno tukiinikireria biu ri hena rwimbo ruretwo wira wa uniform niruo ugututariria hanini na watutariria hanini ri nie njoke ndirihe wona ndatiriha ri riu we ngutige ugituhingira naruo tutaririe wira wa uniform ni rwimbo rurenda kuga ate wira wa uniform ri ni wira ndirenda kuga wira uyu wa uniform ri ni wira otori ungi na wira uyu ndwagirirwo kuhuthirwo kuhangaisha andu aria angi tondu uria mundu athomire uria Ngai arathimagira mundu wira wa office awe agakurathimira wo memerekia uria ungi mwarimu akiturathimira wa uniform ucio wa uniform ri ndiagirirwo kuhuthira kuhangaisha andu aria angi gatika wikarire thaa ici Makumbi ni ko memerekia umenye he hindi gagoka na taitu yohetwo ri kamenya taitu ingiehera Makumbi ungitigwo rio Makumbi uguo no tondu hetwo taitu ya journalist ihinda nani madaraka maria nguheo no korwo ni ma inspector general gite kiu nikio kihuragirwo tharutia koguo ngehera hau mundu ngiaikarire wikubara ndungihurirwo mundu amenyerere gatikaria aikarire tondu go akinya hindi ukeherere na ngi maikarire no ungikorwo wina mundu thiini waku mundu gutire hindi ugakweherera na maundu maku marituraga manyoroke cigo ni cia goro icio angiko we muini we muhunjia we mumemerekia we muthigari menyera gatika wikarire ni tondu kangikweherera ugutigwo oritwa riaku tu ni cigo cia goro muno ona ndio ndo ingienda kuongerera nie no nyendete ikarange muno haha na Maina Dommy ni tondu ena cigo cia goro na ni mwanake murathime no riu no nginya ngieherere DJ Afro nigetha akorwo akiingira mitambo-ini kwiri ati ni rucio ndio haha na handu-ini Hassan Park Mukenya na Ibrahim Mushiri gwendithirie ugia na miaraho miega tukona na muthenya wa rucio cihanda thia 5 nginya thaa 7 tutigo na rwimbo rwa wira wa uniform ruria tukureherwo ni Maina Dommy wacoka kuria utugeithanirie ngumugeithaniria na murute wira kuruta wira turuteire na Ngai endelee gutugitira tondu na ithu ni tumwetagira tukirikiria
andå a bamĩrĩ ũkĩmendithĩrie maroge mwaka wega. Nĩ ngwendithĩria ona reke ndĩmendithĩrie nĩ ngwendithĩria baba witũ gwĩtagwo Michael gĩthako Maina na mami witũ egwĩtwo Jane wa Irimũ na ciana citũ ciothe nĩ ngũmendithĩria mwaka mwerũ, mwaka mwega, mwaka wĩna irathimo na Ngai amamũrĩkĩre njĩra amerekithĩrie. Nĩ ngwendithĩria andũ othe a Rodiani Kericho Kamũingĩ tu ta rĩu harĩa mũciĩ nĩ njũĩ andũ maikarĩte harĩa handũ hetagwo hahana wa mũkawa makĩrorera Gikuyu TV tondũ nĩ moĩ njamba nĩ thire kũu. Andũ arĩa nao marĩ kũrĩa Amuma nĩ kũrĩa mwena ũrĩa wa kũrĩa mĩhaka ya Cumarĩ arĩa othe tũrutaga nao wĩra etagwo C Company. Reke njuge maikare na ũrũmwe na ũrũmwe ũcio nĩguo tũmaga twĩtwo unit na rĩrĩa thũ yoka rĩ reke tũmĩhũre tũmĩroretie na kwao na korwo nĩ gũkũhoteka rĩ tũmĩũrage thire tondũ ũcio nĩguo wĩra witũ. Amen. Thank you. Tũingĩre na wĩra wa uniform. We Ngai ũrathimagira andũ nda cia manyina mao ũgatwarana nao thĩinĩ wa wanano ũgima-inĩ makinya kwĩgwatĩra kĩrĩa we wamarathimĩire nĩwe ũtigagĩrĩra mũndũ nĩ anyitana karũmia. We nĩwe ũrathimagira mũndũ wĩra wa ofici kana ũkarathima mũndũ atuĩke mũhũri biacara. We wonire wega ũndathimire wa uniformu njaramĩria mĩaka ndute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ngai we nĩwe waire wĩra ũyũ wa uniformu neno uniformu ndĩkoragwo we ndũgo na mũndũ na tondũ wĩ mũira ndirĩ ndarĩa thithino ya mũndũ. Ngai amũrathime mũno na ndamwendithĩria mwaka mwega wĩna irathimo na Ngai amuonekane. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.